Gikûnjûro kaingĩ nĩ nderirwo atĩ gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũna atirĩ nganja iroho mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩcio ikinya mathaa marĩa ngwĩraga no mũhaka ngũmenyithie marĩa marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mohoro. Mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũragũtwarithia wega na nĩ ndagĩũka nĩguo ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ta ũrĩa tũgĩthiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria rĩrĩ bũrũri ũragĩtara mathaa manini tu mbere ya gũthomwo kwa ndereti kana mbere ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa 2023-2024 ũndũ ũrĩa ũratabanio na makĩria kana ũndũ ũrĩa ũratabanio na makĩria nĩ minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ no mbere ndaya twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2023-2024 ĩtanyĩtwo gũthomwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ minista wa kĩgĩna Gikûnjûro Kenya kũruta maoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ya mwaka ũyũ na makĩria ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo ũmũthĩ. Makĩria ya famĩlĩ 200 iria irĩ kĩgũnũ nja nĩ heo kũrũmĩrĩra ũmomori ũrĩa ũratabanĩrio kaunti-inĩ ya Kilifi. Naguo mũtamburũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ live transmission nĩtĩkĩra kwania na ithuĩ kũrĩ mũna wa Facebook nĩ Mũthingi TV atakĩrĩ nganja iroho watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũtumia wa mũnini wa president Pastor Dorcas Rigathĩ nĩonanĩtie mwĩhoko na makĩria kũrĩ oho njĩra-inĩ itiganĩte na kũrĩa merĩire atĩ nĩ kũrĩ na thutha wa gũkorwo makĩrĩkia kĩoho kĩao akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu. Dorcas Gachagua ũrĩ hamwe na ambunge matiganĩte gwata atongoria matiganĩte na arĩa mararĩ nake mũthenya wa ira nĩ athiĩte na mbere na kũhe mwĩhoko andũ arĩa marĩ njĩra-inĩ itiganĩte gũkũ akiuga atĩ no mũhaka andũ makorwo makĩmenyerera kwĩna atĩ njĩra nyingĩ rĩu bũrũri-inĩ nĩcio gũtigĩrĩra atĩ nĩciarũnga andũ arĩa makoragwo maingĩra kũu mĩtugo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Anatupea unga, anatupea chapati. Si nyinyi ndio mnatakikana kuniangalia na kunilinda? Sasa nyinyi ndio mnalindwa, mimi nalindwa na nani sasa huko? Mimi niko huko na jaribu silali na waombea na jaribu mtaenda kwa Marie Hubs vile mtapata kazi, alafu sasa anakuja na wakuta mumewekewa mawall kama haya mmefungiwa huku ndani. It is not fair. What are you doing here, my sons? What are you doing here? You must go and do the right thing. And we are here solely because of one thing, to ensure that we connect you to your destiny out there. So please, tunapotoka hapa, let's all of us ask ourselves hard questions. Kazi yenu si ati tu mutoke huku mupige kura. Nataka mutoke huku mpate kazi. Muboreshe maisha yenu, muwe na familia. Nakupa tu. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩrĩkĩtie kwandĩkithia mũthĩ wa ũgai wa kĩgĩna kana ũgai wa thakame gũcũngia mũhera. Mbeũ njĩthĩ nao nĩmorĩtie gũkorwo makĩnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathara mĩoyo ya andũ arĩa makoragwo kana andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na angĩ arĩa makuaga kumanagia na wagi wa thakame. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio gũkũ nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ agĩthiĩ na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ o hamwe na Kenya metĩkĩre kũnyitanĩra na hĩndĩ ĩrĩa gũikio rĩtana ta rĩrĩ magakorwo magĩthiaga kuheana thakame nĩguo gũkorwo magĩthaitĩra mĩoyo ya andũ matiganĩte. Anatupea unga, anatupea chapati. Si nyinyi ndio mnatakikana kuniangalia na kunilinda? Sasa nyinyi ndio mnalindwa, mimi nalindwa na nani sasa huko? Mimi niko huko. Today is World Donor Day, Blood Donor Day, and we are at Nita in Athi River coming for a blood drive. Blood is a very important component that so far in the world we've not been able to create, and it has always been a shortage. And knowing that in every 12 minutes we have 3 people who require to be transfused, and that's why we came to seek it, so that the form we get, the blood we get, one of the things why we came here is to undo the myths of why people do not donate blood. What we are doing today, because when we donate blood, we give life to the person who receives the blood.
This blood goes and is put in, can be separated to different components, and patients are given as per need. The patients who are most in need are those that are from surgical cases. We have many oncology cases. These are the cancers, which is very rampant in our country. And we also have mothers post-delivery and in other medical conditions, and even from road accidents, knowing it's a leading killer in Kenya. What I would encourage, it's a good exercise, because when you donate the blood, it's going to help those who are in need of it. Aya, naguo riri fururi watigia mathaa manini tu mbere ya minista watigina guku fururi-ini Gikûnjûro Ndung'u korwo agitamania bajeti ya mwaka wa kigina na makiria mwaka wa 2023 2024. Akenya matiganite ni mahotete kwarania na ithuĩ na gukorwo makineana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩno. Ĩno niyo bajeti ya mbere ya President William Ruto gukorwo akirutithia wĩra arĩ ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Makombe matiganite na maria mathiĩte na mbere na gucemania nayo maya mokite thutha wa ndereti ya kigina gukorwo ikihitukio kana gukorwo ikihitukio muthenya wa ira ni abunge kuria nyumba-ini ya icirĩro abunge makiria ya 170 makimihitukia ukona wa abunge makiria ya 80 makiregana nayo. Maya na mamwe mawoni ma Gikûnjûro igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Rĩrĩa minista wa kigina Gikûnjûro Ndung'u erĩgĩrĩirwo gũgathoma bajeti ya bũrũri muthenya wa rũciũ, nĩtwambĩte hema mũciĩ mũnene wa Nairobi na matanya arĩ kuoya mawoni kana mendekithia ma Wanjikũ megemainie na bajeti ĩno. Niĩ haga woni wakwa ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ mwaka nĩtũkoragwo na bajeti ĩrathomwo. Ningĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ harĩa president arawoeire rĩ, kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na niĩ ngĩũrio bajeti ĩyo ĩgĩthomwo na ũguo andũ marabingana na ũhoro wa bajeti ĩno rĩ, nĩndĩona nĩ njega. Hii budget kwa upande wangu ningependelea waisome mzuri, sababu maisha imekuwa ngumu kwa binadamu, kupata riziki imekuwa ngumu. Sasa unapata mtu maybe anapata 200 ama 300 kwa siku na baada haitoshi. Unga sasa unaona imeenda kama 250. Haya, sukari ndio pia imepanda. Kwa hivyo mimi ningeomba hii kwa serikali irudishe bei ya vitu zikuwe chini kidogo. For you to ask about fairness regarding the budget, because you know once you put a government in place, it has to be funded, and the one way is to fund through taxes. So the government is the people who brings the government, and therefore they are the same people who will fund it through tax. Like a Kenyan, I will tell us Kenyans to upgrade. Like if you have one job, look for another one. Stop crying about the budget. It will never go like it used to be. You know, we need to style up. We need to look for something else. We need to help the government. Ni mbaya sana. Budget ni mbaya sana. Naona bado obvious maisha yanaendelea kusonga. Watu wana kazi, watu wana pesa, kila kitu haiko, kila kitu imeharibika. Gutire thirikari ya mugoma. Ona raira umuthi uyu ni kwenda kumuririkania ati thirikari ya gibaki aingira thiini wa thirikari ni wathani-ini ni acherie ihuria gutharia nyumba na ni waturaga tharagia nyumba guku uguo ni etere nyumba ciakwo tondu ni ihuria thirikari iriho ya Kenya Kwanza na andu matiga uirano. Haya, ucio ni woni wa Wanjikũ na makiria igũrũ rĩgiĩ ndereti itiganĩte na makiria bajeti iria itanyĩtwo gũkorwo igĩthomwo muthenya wa ũmũthĩ ni minista wa kigina gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Gikûnjûro Ndung'u. Bajeti ĩno nĩyo ya mbere ya President William Samoei Ruto gũkorwo akĩmĩrutithia wĩra na ngakĩrwo mathaa manini kumanagia na rĩu kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro kana parliament nĩguo egũkorwo igĩthoma bajeti ĩno nĩguo gũkorwo agĩithĩrania maũndũ matiganĩte igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩno. Maya mokĩte rĩrĩ thiĩte na mbere na gũkorwo kana rĩrĩ ndereti ya kigina na Gĩtamanio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri muthenya wa ira na Kenya marakorwo makĩonera kuona atĩ abunge matiganĩte nĩo marakorirwo makĩmĩhĩtũkia gũkũ abunge kana gũkũ abunge makĩria ya 80 ũguo makĩregana nao na abunge makĩria 170 magĩtĩkanĩria na bajeti ĩno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ twetereire kuona kĩrĩa gĩgũkorwo kana kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kigina
na mbia iria igũkorwo ikirekererio mathukuru-inĩ mathibitarĩ-inĩ ũthii-inĩ wa nambere tabarĩra-inĩ itiganĩte na nginyanagia maobici matiganĩte ta wabici ya president, wabici ya mũnini wa president. Mbeca icio iria igũkorwo igĩkĩrekererio gũkinyeria rĩu nĩ wega ũmenye atĩ budget ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩa yatigirwo nĩ president Mũhuru Kwĩra nĩ budget ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.6 nĩyo 3.6 trillion. Ũkĩrĩkana atĩ budget ya mũthenya wa ũmũthĩ no ĩhaice nginyanagia kana no ĩkorwo ĩkĩhaica nginyanagia tiririoni 4 gũturuma 4. No macio mothe nĩ mũtwetereire kuona atĩ minister wa kĩgĩna nĩ gũkorwo tume hau tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kilifi na nĩ atĩ aikari makĩria ya 200 kuma mwena wa Kilifi maraire makĩgũgunwo nĩ heho mũthenya wa kerĩ na nĩ thutha wa nyũmba ciao gũkorwo ikĩmomorwo nĩ andũ matoĩkaine. Kũringana na aikari aya nĩ matarĩirie atĩ maramomorĩrwo nyũmba ciao mũthĩ wa ira na igĩrĩire iria ringĩ higa mũthĩ. Andũ matoĩkaine nĩ mokire na maroka kũmomora nyũmba ciao. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ matigĩtwo na ciũria nyingĩ gũkĩra maciũkio. Makĩũria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ngero ta ĩno gũkorwo ĩkĩhanĩka gũkũ, makiuga atĩ waya gũkorwo nĩ mũndũ ũrenda kana ũrenda gwĩtahĩra mũgũnda ũrĩa makoragwo na njĩra ya kũhũthĩra gĩthũri. Alipokuwa anaondoka huyo Madam DCI aliambia watu wasilale hapa, waondoke sababu kesho atakuja na tractor. Na kweli the following day alikuja na umbwe nyenye wakiwa wameandamana. Umbwe nyenye anaitwa Salati, na wakaingia hapa wakataka kulima mahindi na kubomoa nyumba. Kumbe walikuwa wamepangana na vijana kutoka Kamale, waingia vijana wako kwa nabomoa nyumba, wamesimamiwa na maaskari wa kutoka Swini Adu na Mareni. Sababu wengine hata wengine walichukuliwa hapa ni Kanangoni police post, kuna ile police post iko hapo. Wakaingia, nyumba zinavunjwa, Madam DCI ndiye amesimamia, anasema vunjeni. Hata kuna kwingine anasema zimeni, mimi sikumwambia hivi. Ameingia na tumeharibiwa vitu. Huyu Madam DCI wa Magarini akiwa amesimamia. Kwa hivyo sisi tuko na uchungu kuona mali yetu tumekuwa kama maskini. Tumekuwa na vitu na vyetu vimeishia hapa. Sababu tunagongwa kutoka kule, ukienda hakuna usaidizi tunapata. Lakini akasema hata huyo Bunyenye ako na title. Ndio wakasema sisi tutoke, manake kesho yake wanakuja na tinga wabomoe manyumba, walime mahindi. Kawaambia sawa, fanyeni vile mnaweza na sisi tutafanya vile tunaweza. Hapa palikuwa pakaumezwa watu. Na tukatoka hapa tukaenda tukachukua P3 Malindi. Na hizo P3 ndio zimeleta shida. Ilikuwa ni 4, ilikuwa tarehe kama 6 hivi, tarehe 6 nilipigia Madam DCIO. Yule wa Magarini yule alikuja mpaka hapa. Nikamwambia tumekamilisha kila kitu, nije huku. Akaniambia nije huku. Wameniletea ushahidi ya kwamba hiyo ardhi ambayo watu wamefukuzwa hapo ndani, huyo mtu ambaye anasema ardhi ni yake hana kibali. Ni makaratasi ya mkataba uliofanywa na wazee fulani hapo zamani. Nimetuma waziri wa ardhi na timu yake waende hivi mchana huko Magarini, na mimi nitawasiliana na waziri wa, nimeshaongea na county commissioner, nitawasiliana na waziri wa usalama wa ndani ili nijue kwa nini polisi walienda hapo na majambazi ambao walivunja nyumba na polisi kupiga hata risasi matangi ya maji. Haya, hategajire ho mweroreri wa Muthingi TV hau niho gukorwo ngikirega gaturumo mohoro maitu maitharire no ni wega nguririkania ati nigukorwo ngicokereria na ndereti iria tugukorwo tukiaraniria hamwe nawe na makiria tukorwo tukirora maundu matiganite kuona ati budget ya mwaka wa 2023 2024 itanyitwo gukorwo igithomo muthenya wa umuthi ni minister wa kigina gũkũ bũrũri-inĩ Njũgũna Ndung'u, na koguo Akenya nĩ metereire na hĩkĩ kĩnene kuona ũrĩa budget ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkiuga. Na koguo thutha wa ndagĩka cigana ũna ũguo rĩu nĩ ngũcokereria tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe na ningĩ ngũmenyithie mũtaratara wa watho wa kĩgĩna mũthenya wa ira ũrĩa ũrathire na tũrongorerie budget ya mwaka ũyũ na nĩkĩ gĩkuĩtwo budget ya mwaka ũyũ. President Mũhuru Kwĩra Uhuru Kenyatta akiuma tũtigĩire budget ya ciringi tiririoni 3.6 na kana yo nĩyo budget ĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩtirithia na gũgũkĩrĩkana atĩ budget ĩno yaya gũkorwo ĩgĩkinya ciringi tiririoni 4.4 no kũu nĩ kwĩrĩkana ndeto cia macigũkorwo ikiuma na minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Njũgũna Ndung'u. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩaga tũrumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ no inde nĩ ndĩrahũndũka na ndereti oro hamwe na ageni akwa, koguo ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo gũkũ nĩ Muthingi TV
Riakwa ni Kariuki wa Nduati. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro.